Kigomano-ini kia mwaka gia kanitha wa Orthodox niho Mbeu njethi maheanite mendekithia ma ITEMI riao hari kugitira maria maturigiceirie na uria magireirwo ni gukuruhanio. Tukoretwo twina kiungano kia andu ethi makiria wa thikũ 4 ya kurora horo wa meikarire ya mazingira yitu na ni turambiriria na kuraunchi uhandi wa mite 1000 thini wa itura riri ya Nyeri. Mbeu njethi aya ni moreti aru nao kunyitanira nao hari uhandi wa miti iria niyo njira ya imwe ya kuhitana na ugaruruku wa ucenjia wa RIERA. One of the things tukoretwo tukiaririria ni matters si koinie na SRHR matters ni maundu maria youth magirirwo marore meikarire-ini yao, maundu maria mara consent namo, maria mara entail in terms of uria tura associate to o hindi ya kigomano giki maundu maria marahutia Mbeu njethi ta uhuthiri wa dawa cia kurebia na unyui wa njohi ni maririirio ini wa kampu teno nitwaririria muno maundu macio maratuma maime njira iria yagireire na kanitha ucio ni undu uria agunu korwo gika hindi ciothe na kumonia uguo tugo kwagiririe ni gwika ati. Atongoria a kanitha uyu ni moretie Mbeu njethi kuhiukia mieke iria iri kuo ya mawira niguo kuhitana na thina wa wagi wa wira. The youth have so many gifts and we try to encourage them to utilize these gifts. There is so many things that the youth can do. We try to encourage them to do projects at their schools, in their community. Ourselves, we are here to encourage them and to support them to see that they have a future in their lives. Handũ-inĩ ha Kameme TV ritwa rĩakwa nĩ Ng'ang'a wa Nyokabi.